Ngukwirite ni tugukorwo tukiaririria uhoro wigie mitandao na tukiaririria uhoro wigie social engagement ira tukoragwo nayo either kugerera Facebook, kugerera Twitter, ona ninge Instagram na inge iria anake amoi ithu tukinyitie hau aria twina tumiaka tuingaingi na aria turacokire tuhanyukagio ni nyamu ici no nyende uririkane uhoro wigie internet thiini wa bururi wa Kenya na ni nguririkana matuko macio mahau kabere riria muthenya umwe ndetite minister kahinda-ini kau wa ukinyaniria Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe na niwe urathurirwo gutuika minister akihitukio minister ogima wa mwiri ni ndamwitite studio muthenya umwe na akindariria uhoro wigie fiber optic cable yari ndeto itangiamenyekana makiria na koguo nigetha ataririe ndeto ikinye oigaga ati ni karurigi gegukorwo gakirutwo kundu gwitagwo Fujairah Middle East gajerwo thiini wa Indian Ocean goke kagucitio nginya kuria mwena wa Mombasa na uririkane hindio ni kwari na ngucanio tondu fiber optic cable ĩrĩa yarĩ yũke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya yarũgamĩrĩirwo nĩ mabũrũri ma South Africa yanyitanagia South Africa, Mozambique ona nyingĩ bũrũri wa Tanzania na mabũrũri macio makĩgucia tondũ mbeca cia kũrehe internet ciarĩ nyingĩ makĩria koguo no ingĩanyitanĩirwo nĩ mabũrũri no thirikari ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ĩgĩtua itua atĩ Kenya ĩkwĩrũgamia wika na nĩguo yagĩrire internet ndĩmĩte internet ĩmwe kwa ĩmwe kuma Fujairah Middle East gagĩũka karũrigi kau Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe atwĩraga kenjeirwo thĩ na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki agĩtongoria ndudu yake ya ministers na atongoria arĩa angĩ gũthiĩ gũkagĩra kũrĩa mwena wa Mombasa gagĩcoka gagĩũka kenjeirwo rĩu gathiũrũrũkĩte na nĩkĩo ũraigua nginya wĩna home fiber nĩkĩo ona ningĩ thimũ yaku ũrahota gwĩka maũndũ marĩa mothe wĩkaga nayo no rucini rwa muthi ni turenda twiyuria atiriri ni atia tureka na internet itu ni atia tureka na social media itu tondu ni njui ni kuri mateithikaga nayo ni njui ni kuri aria makoragwo makithiururuka kuma page nginya page nigetha magacokia ni kuri nginya cietagwo pseudo accounts cia kurumana cia kuingira kirimani na kuria kungi no rucini rwa muthi ndina anakieri ndona producer wakwa ugwitwo Muchai ameta social entrepreneurs ni andu aria makoragwo magiteithika kumana na mitandao ino na ndio kana social entrepreneurs aya akwa ni irio itakinyaga nda na kia hejude na rucini rũmũthĩ kana ni undu kugathira story nyingi makiria na Kenya mbiririo haria haraihu ndenda geithanie mundu ugwitwo Nick Muthumbi utwire we ukoragirwo kuna wikaga ati ni njĩtagwo Nick Muthumbi na wĩra wakwa ũrĩa ndutaga nĩ gũthondeka websites na twĩkagĩra online mostly wĩra mũingĩ twĩkagĩra rũrenda-inĩ jua rwĩtwo rũrenda so thondekaga websites ni kwa njĩra nguhĩ mwanake ũyũ atũriganĩtie nake etagwo Rod Gĩcohi andũ a Nyĩrĩ nĩ mamũĩ mũno geithania ndĩmũĩ kuma gatene geithania. Thank you muno for kujeta haha ni njĩtagwo Gĩcohi Ndĩritũ kana Lord Gĩcohi ũrĩa ndetwo nĩ mũrata wakwa ha Njogu na ndikumenya internet etagwo rũrenda ni njĩkaga wĩra wa communication kana wĩra ũyũ wa manage ũhoro ũyũ wa kwaria online koguo wĩra wakwa mostly ni wĩra wakwa maita maingĩ ni manage social media guthondekera andu uria makuga uria magupost client wakwa ni aria kutuika Njogu Njoroge koguo wira wakwa ni kuguide andu uria makwaria niguo ingikira ni twambiriria we wambaniririe wacamanirie kuna mitandao wacamanirie kuna internet rita rĩa mbere haria wonire gaka niko gacira karia ngugera ingiuga ni kuma 2009 the form 2 yari the first time aciari akwa magurire computer gwitu na atewe form 2 Dare form 2 ka dare primary school but mostly the form 2 nyo dajiria gwiciria horo wa social media tondu ndaigirite Facebook how the form 1 2008 ya Facebook yajetie hidio dare star shukuru tondu nini dare Facebook aga dewika 2008 linge 2007 koguo kuma hau mundu othe endaga kugia arata ingi ukoguo ukathi handu uka friend request andu akuite igana every day koguo ngithi na mbere uguo ngikorwo ndaihuria account yakwa ngigia mundu anga form 3
mundu akinjuria haya no nyenderie cyber cafe yakwa Facebook-inĩ yaku ndĩreciria mũndũ no arĩhwo form 3 form 3 ndĩreciria mũndũ no arĩhwo post okay andĩhire ngiri hĩndĩ ĩyo arĩ mbeca nyingĩ at that time arĩ mbeca nyingĩ mũno no hĩndĩ ĩyo nĩyo ngĩciria ala nyamu ũhoro ũyũ no ndũtue ũndũ ingĩhota gũthondeka mbia ciakwa so rĩu hĩndĩ ĩyo mam nake ndendaga ũhoro ũcio tondũ rĩu ndanjia kuona mbeca tene ndanjia kuona ũrĩa ingĩthondeka mbia tene koguo ngĩanjia ũhoro rĩu ta ngĩta personal branding no hĩndĩ ĩyo ndieciria nĩ personal branding ngĩtiga gũpost ũrĩa ingĩtawana tondũ ndapostaga maũndũ wana maingĩ mũno ngĩanjia gwĩciria ũrĩa ingĩthondeka rĩu mbia so from there rĩrĩa ndaclearire high school tũkĩanjia campaign so ngĩgĩa my first client tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo social media rĩu anjĩtie led by our president among I think the first beneficiaries a social media tondũ hĩndĩ ĩyo andũ matieciragia Facebook no ĩtuĩke a tool a campaign tool kana marketing tool so then my first client are the late governor etagwo Rikiratha Gachagua ndamenyaga anything about ũrĩa ati mũndũ no andĩke ũndũ Facebook rĩu hĩndĩ ĩyo no kũnyona nyonaga ndũ ndamenyaga nĩkĩ njĩkaga so one day akĩnjũria tondũ nĩ mũndũ wake ahete wĩra ũcio rĩu hĩndĩ ĩmwe akĩnjũria kĩrĩa rĩu njĩkaga ngĩmuonia ndamenyaga gũkorwo nginya na account yake yani because now ndaria tarĩwe rĩu rĩrĩa ahingũrire akĩona aya maũndũ maya mothe nĩ mũndũ documented it's as if he is talking so after campaign andũ a siasa rĩu matiganagia andũ ũguo rĩu after campaign ngĩikara ũguo ngĩgĩaga andũ private mĩkawa ta Waitrino ngĩgĩa andũ kũgĩgĩa kuna ka propaganda handũ mũndũ ũyũ akĩririkana campaign kwĩna mũndũ andĩkĩte wĩra ũcio hĩndĩ rĩu rĩo ngĩethwo ngĩcokio rĩngĩ wĩra-inĩ ũcio na I think yarĩ my first ever job so wĩra ũyũ wa social media na internet nĩ ũnjikarĩtie my whole life ndio wĩra ũngĩ na nĩ ũtũmĩte menyane na andũ aingĩ na nĩ ũnginyĩtie kũndũ kũingĩ niĩ Facebook account yakwa ũngĩdelete mũthĩ niĩ no wanina nĩ ũguo I think Facebook na Twitter yakwa Mũthũmbĩ yes we experience yaku na mwarutani yako na nĩ gũthomera ũgũthiĩ gũthomera tondũ gũthondeka website ti kaũndũ kahũthũ ũndũ wa mbere kĩrĩa thomere na kĩrĩa njĩkaga nĩ maũndũ merĩ different tondũ kwaria manjemu degree yakwa nĩ ya psychology atĩkĩ psychology ndathire cukuru gũthomera psychology koguo twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcohi cukuru mũrĩkĩo ndaingĩre Facebook mbere yake ndamatongoretie kũingĩra no ngĩthiĩ cukuru Eldoret hagĩkinya handũ he biacara twekaga tũrĩ cukuru tondũ harĩa kwĩmathĩra no nginya ũkĩmathĩra wĩta mũndũ rũme gacagaci-inĩ ya kwĩmathĩra kidogo nĩ hau nĩho ndamenyire mũndũ no ahũthĩre account yake ya Facebook gwĩka marketing rĩu ngĩka marketing I think ndekire marketing mwaka wa mbere na wa kerĩ kinya handũ ngĩona niĩ na marketing tũtiratwarana wega na tondũ nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ curious mũno nyendaga kũmenya maũndũ ngĩingĩra mwena wa basically the internet at large ngĩanjia gwĩbundithia ũhoro wa gũthondeka applications na ngĩbundithia tũgĩthondeka application yakwa ya mbere yetagwo rĩtwa rĩakwa yetagwo Nick Mũthũmbĩ na yarĩ na ka blog ngĩanjia my very first website yarĩ blogspot ĩkoragwo rĩ blogspot ya free ya Google ĩkoragwo rĩ blogspot ndarikana yarĩ blogspot.nickmuthumbi.com ndandĩka tu blogs kũu ũgathiĩ ũkandĩka meciria maku ũrĩa ũraigua ũrĩa mũthenya wa gũtwara na kĩ koguo kau ka application karĩa karĩ na blog rĩu harĩa nĩ ũngĩathomire ta gũtinda ũgĩthiĩ browser-inĩ gwĩkĩra kĩrĩa address na tũcuguri tũngĩ twakĩtwaga hĩndĩ ĩyo twa biacara tũgĩthiathia ngĩrĩkia cukuru ndarĩkia cukuru mwaka wa campus that is ndarĩkirie campus mwaka wa 2016 ndarĩkia cukuru ngĩona kawĩra ha Parklands
na ndari social media executive ni ndamanajaga digital communication yao all round tutaga wira na muthuri wigete muno gwitwo Ben Kiruthi tukiruta wira ngajia kugia exposure na corporates hagikinya handu ugituika ni ngubatara riu kugiaga CV no riu ri tondu wa wira uria ndutaga ri kaingi ndingioka ngure nie njikaga ona nona no nginya ngoni uria njikaga na CV ni kwandika uria njikaga ni hinya kuonania na ritwa kwandika juge ta riu ni njika digital media na ki no tondu kuma tene biu kuma de shukuru ndefundite maundu ma website ngamba ngithondeka portfolio riu portfolio ĩyo yarita CV yakwa handu ati wenda gũbata kuona uria njikaga gukutumira ka link kau ka portfolio yakwa wiyonere wone muthumbi ekaga ona nona na aya ni andu arutithanitie wira nao no uyu niguo ekaga no ngienda kumunyita kuhetukira njira na nona na kuma hindi iyo ndie ndacoka thutha that is officially gocio ni mwaka wakwa wa kana officially guthondeka websites na njuge mwathani ni ndathimite tondu wira ndurutite na mwaka muthiru turathondekire website racinda award ya best agri input e-commerce site of the year 2019 gitumi kiria gitumire ndimwite mwe thiini wa studio ni ati ni ngoragwo ngithie mtandao-ini muno na ngona kuri andu ethi mena potential nene makiria no kona ena following njega either alionaga kurufu gake kana ki but warora content yake ni either ni uteti utaramuteithia okay gukire magikoragwo marihitwo ndigwa metagwa kurihwa 500 na kila kingi ni kuri makirihitwo no ukona atiriri mundu uyu ingikorwo na zero tere agikorwo na zile ria akoragwo nayo maundu maria mataramuteithia angimeka na undu ungi mundu ni athukume koguo nikio ndimwitire nigetha tokorwo tukirikia hari mwanake omwe kana anake eri mekuhinguka maitho mone ti theru kuna ndikutura njugaga kana ngigathiriria mundu no thukume na social media yakwa so mundu agerirwo kwenji package atia kana agerirwo kuingira atia agikorwo ni ndirenda gukorwo ngika communication iyo na ngwambiriria naku agikorwo ni ndirenda gukorwo ngingira na guthukuma na kiria uguo wo thukumaga ona story iria ingianjia nayo ni riri ingienda kuheana story ya ndiwe kana andu aingi anga matioi no iri online ni mwene Uber mwene Uber ageire investor wake wa mbere Twitter ota muthako adropete link ya idea yake hado mundu agioka akimureplyra akimwira let's have this discussion akiamba kwandikwo wira riu Uber became what Uber is today a company ya billions and billions of dollars koguo iri uri ingenda kwira andu ni social media yaku ni tariu Murota Njogu ndage mwira nta media house ari wika tondu ena andu 500,000 ungioria andu aria marutaga wira guku Kameme andu aria maroraga views kugia andu 500,000 handu hamwe ni andu harito muno koguo we uri mucie wina social media account yaku wina andu 5,000 kana 10,000 kana 20,000 umenye fast ona sheria iko recognized ta a voice so someone can hold you liable kwindo ugite online by the virtue of your numbers na ungirora ginya andu anakuja taru andu acio the Kardashian family ungirora andu acio products ciao mathondekete products ciao ciothe matithiaga TV matitumagira gatheti na kwina umwe aratwikire billionaire na ni mundu rikaitu ari less than she's actually 22 years 4 years younger than me na mundu ucio atumirite only social media yake ndathite TV ndathite gatheti ndathite billboards ine kwa ndroga atia ungirora wone kiria kingiguteithia tondu ona ni ndariho ugakorwo uri maundu-ini mandu tikede jite mehemehe tondu none of your business uri maundu-ini mandu muno ukariganirwo wina platform kana wina brand urathondeka urore niki ungenda gwika kana niki ungenda gupush then we package uguo niguo andu mangenda gukumenya taru umuthi ukuhostete Ngugi ya IG Ngugi ya IG ni mundu admirete muno tondu Ngugi has been consistent
Ngugi gutire hindi ungimukora akiaria uhoro wa music, uhoro wa movies, uhoro wa maundu mangi online. Facebook yake iko eri siasa. Ona ingenda kumenya kindu Uhuru ekete umuthi guthie account-ini ya Ngugi IG. Ingirora akoni uhoro wa technology, Joe Nick. Koguo ni thiaga Twitter yake gathie Facebook yake. Na gutire undu ungiaragia. Okay, gico-ini ngoragwo ndi hundu guothe. No uhoro ucio wa ugakorwo ukai package uria wenda kumenyeka. Ta riu the CEO wa Tuskys kwina hindi augaga ria ma launchaga e-commerce platform yao ndariganirwo kwina undu augire wa bata muno. Akiuga Jumia, Tuskys na masoko icio ciothe ici commerce sites nene matira push even 1% of the money Facebook merchants marathedeka. Nona andu acio Jumia scale yake uria ihana makauga matira push ginya 1% ya andu aria Facebook merchants acio ya Facebook aria mendagia nguo, iratu, makeup. Ona example ingenda kuhe mavijana tu ni mafollowaga mundu ucio ona mundu ta Huda Monroe ungirora our very own Huda Monroe athedekire makeup line yake na ahuthagira o Instagram yake na riu ahina stores ginya Nigeria, Tanzania, Ghana, all over Africa ahina stores ciake na ucio ni mundu ajirio social media, Twitter na Instagram. Okay, the ends justify the means. True. No ni mundu realize atiri haya ndina andu aingi ma look up to me uria ndihumbaga, uria hanaga, uria ndihakaga maguta akithedeka yake. So it's all in personal branding. Urenda kumenyeka na mundu wa mucene wathedeka channel yaku na kwina mundu nginya arathedekire uguo na channel yake riu ni ya mucene etagwo Edgar Obare. Bethe ingenda kumenya uria andu a Nairobi makomete thiaga Instagram yake. Koguo na Kilimani mamzeo no career akwenda kumenyeka uguo thedeka uguo na make sure wathedeka personal branding we urie haha no ngitweka client wakwa no ndiraredia ingithedeka besha atia because you might want to be known but for the wrong reasons. So now you wonder where you have such a huge following na gutire kindu urathedeka kana gutire kindu gain anything from andu acio othe. Kira ndaririkana story ndironete thiini wa irakiri okay social media no turariririo thu ni irakiri ginya mohoro-ini kamwana ka miaka 8 karetwa Ryan Kaji niko karagwetirwo the highest YouTube earner this year ni thutha wa guthondeka thutha wa kurihwo 2.6 billion. Kuratuika ati gakoragwo na almost 23 million subscribers. Yes. Na uria gekaga tu no ku review toys on YouTube. Eruga kauga toy no hana atia. Ithwe kaune ka mwana ka miaka 8. Nick, yes. Yuthito ena mweke wa gukorwo mundu akinyita gacira gake na akaramie na akorwo ena subscribers aingi. Mundu agirirwo gwika atia nigetha tuteithiririe andu? Munyaka twinaguo rika riri ritu generation ritu tuna munyaka umwe nturathimetwo kindu gigwitwo internet nayo igaturathima na kindu gigwitwo social media na social media ngingira aturia gicohia rauga ri ngingira rita ria mbere ngiraga ni undu wa mehe waingira o niguo u pass time yari leisure no mundu ungitwaitwo umuthi uyu uge nima ndarike guthoma toguo ndarikirie guthoma na wira ti muoneki ni uguthianga ungikona wira weko we murathime ni ukona wira na ihenya no uguo mugicohia rauga packaging twina munyaka umwe wa gutweka ati ungenda umuthi ugu create online base yaku ni no ginya wambe we package uge nie njitagwo Nick na kuma umuthi social media yakwa ngumihuthira kwendia kina na juge umuthi ta riu aiko ni mundu tani juge wira wakwa uko uri guthondeka websites na thondeke client base yakwa na fan base maundu mothe na subscriber na ki makoro megie website handu ha gukinya ati umuthi njugu ukenda guthie gucaria maundu makonie website ndugutinda ugithie kundu kungi ukurora haria ndi ungenda guthie gucaria uhoro wigie communications ugathie channel ine ya mundu gwitwo gicohi he bata mundu amenye kiria arenda gwika
abacĩrĩre handũ hau na akorwo arĩ very firm, abuatĩrĩre mũtaratara na akorwo arĩ very consistent. Ti ũmũthĩ njarie ũhoro wa website, rũciũ nyanjie kwaria ũhoro wa ũteti, mũthenya ũyũ ũngĩ nyanjie kwaria ũhoro wa mbembe, mũthenya ũyũ ũngĩ nyanjie kwaria ũhoro wa kĩ na kĩ. Consistency is key. Ũnyitĩrĩre ũhoro ũmwe na ũrũmie, ũtũre na ũhoro ũcio nginya biũ hakinye handũ atĩ ũmũthĩ ũyũ mũruta gĩcohi aigua website, kĩndũ kĩa mbere gĩgũka hakiri-inĩ yake nĩ nick. Mũthĩ toyo ndaigua kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa communication, mũndũ wa mbere gũka hakiri-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩcohi. By the end of the day ũgakora atĩ nĩ wa create brand na presence yaku social media-inĩ, ĩgakinya handũ you are forced to reckon with. Atĩ kĩndũ kĩu waugire nĩkĩo ũgũkua nakĩo no ũkĩnyitĩrĩre na ũkĩnyitia biũ. Nĩkĩo kĩrakwendia na nĩkĩo kĩrarehe kĩrĩa kanyamũ mũhuko he bata. Ona kĩndũ very funny nĩ ndokire Nairobi kũruta wĩra agency, gũkorwo kwĩna communication agency kana marketing agencies kana advertising agencies. Nĩ ndamakire mũno kuona ũrĩa andũ a Nairobi mathondekaga mbia, na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe andũ a gĩcagi matoĩ. Mũndũ ũcio ndikũmũtanja tondũ the first month ndarĩ kũu nĩ mũndũ aheirwo check ya 5 million. Imagine ĩyo nĩ agency ĩmwe, nĩ andĩkaga blogs, articles. Ũhoro ũcio nĩ wamakire mũno tondũ niĩ ndathomaga stories ciake ngĩciragia nĩ mũndũ andĩkaga articles cia aina blog, nĩ mũndũ very popular. Hĩndĩ ĩyo andĩkaga nginya column Nation, na nĩ andĩkĩtwo Nation I think, tondũ nyonaga bado akorwo arĩ Business Daily. Ũhoro ũcio wambirie kũmakia tondũ niĩ ndathomaga articles ciake, I was a very huge fan. Na ngĩũka kũ realize any brand ara mention hau article-inĩ nĩ article ĩrĩhĩtwo. Kĩndũ gĩothe gĩkorwo kĩrĩ website-inĩ yake nĩ kĩndũ kĩrĩhĩtwo. Yani already arĩ ũguo wika ti kĩndũ agũthiĩ andĩke kĩndũ out of his mind, nĩ kĩndũ kĩrĩ sponsored. Na ndamakire tondũ ngĩciria andũ arĩa aingĩ rĩu ũrĩa mararuta wĩra, na ũcio nĩ mũndũ rĩu angĩ survive na website yake tu, no age kũruta wĩra ũngĩ. Na kuma hau ndenda kuonia andũ kwĩna andũ marathondeka mbia by the way online, na kwĩna mũndũ ũngĩ tũrarutithania nake wĩra agĩtiga agĩtuĩka mũndũ wa YouTube full time, tondũ rĩu ndararĩhwo nginya gwetha. Nĩ andũ matimenyaga YouTube to mwaka nginya wethe clients aku advertise, nginya Google nĩ kũrĩhaga kuma YouTube channel yaku wakinyia views fulani majagia rĩu gũkũrĩha. Rĩu akora nginya kwĩna mũndũ ara earn 200,000 make kuma yo YouTube, atagwetha Jogu and Sons ku advertise kana ke o YouTube tu nĩ ara earn. Na ũgĩthiĩ na mbere na kũrora kwĩna andũ aingĩ mũno nginya Twitter, tarĩu kwĩna andũ aingĩ manjũragia mũndũ angĩenda ũmũpushire kĩndũ Twitter ũngĩmũrĩhia mbeca cigana. Ona Njogu wa Njoroge nĩ arĩhagia, ndiũ nĩkĩo teraga andũ Facebook yake. So na kwĩna njĩra nyingĩ mũno ndenda kuonia andũ to mũhaka ũtuĩke ati no mwaka weterere andũ moke magũ approach. Ona we kwĩna njĩra ũngĩthondeka mbia o kũu. Na ũhoro ũngĩ andũ youth kana andũ aingĩ mtandao mabatiĩ kũmenya also nĩ networking. I know ĩno nĩ cliche, no your network is your net worth. True. Tondũ ndingĩmenya ati no aruta ũhoro ũyũ wa gũthondeka social media, gũthondeka websites akorwo ndiathiĩ nyonane na andũ. Ndathi handũ njĩre nyone na Njogu wa Njoroge ndĩmwĩre niĩ by the ndutaga wĩra ũyũ, ũngĩgĩa kaũndũ no ũnjĩre. Gũthondeka icio networks, na ĩyo nĩyo ndĩrona andũ aingĩ matathondekaga networks. Tũraikorwo nyũmba tũkĩrumaga andũ social media, mwathiĩ nja ũgakora mambo kwa ground ni very different. Koguo ũrĩa ingĩra andũ nĩ ũhoro ũcio wa ku network. Ũhoro ũcio andũ ũgathiĩ ũkamita andũ, ũgakorwo outgoing, ũgakora kwĩna andũ aingĩ mara need these services. By the way, every single company ona ici urona nini nginya mũcio mũndũ wa kibanda mama mboga na enda kũmenyeka, nenda customer. Na ũngĩthiĩ wĩre mũndũ niĩ ndĩ na andũ 10,000 ndenda ũndĩhe mbeca fulani, kana ndĩna andũ 5,000 kana ndĩna andũ nginya 1,000 ndenda ũndĩhe mbeca fulani na niĩ no ngũ advertise kũrĩ andũ,
ukumaka muno andu aria marenda ni andu meciragia ni maya makambuni manene wenda wanjie umuthi uheo milioni icio 5 wenda wanjie umuthi wanjie kurihia ta njogu so no mwaka wanjie handu urore nginya hau nja torio ndamwira ni mundu wa mbere nda advertise ni mundu wa cyber cafe na kindiha ngiri ona ngiaje guthondeka heri andu makoragwo na mwari uguo ndaririkana na ndi mu member wa group imwe nyendete muno na ndirite muno na ni njui ndagweta uguo ni mekwimenya na Miriani wa Ithiro geithike na Fortune wa Weru ni tukoragwo thiini wa group iyo na ni group ndite muno na ngenda tondu turutanitie kuraiu muno no ino ni ya WhatsApp no ni tuhotaga ni ufutaga kana uga clear chat ugicoka kunina even 5 hours ugakora 1000 messages andå no mahote kwirana kugerera officials ati no tunyitane twi hamwe ni tuthi kuri tondu mundu ena Facebook page yake na Twitter ni tuthi turi client tumwire atiriri twina andu kindu 200 na ni turenda gutrendithia product cia kana undu fulani ugutunengera uguo on behalf of the group no undu ucio no wikike undu ucio no wikike ona kindu kingi andu mutoe ni WhatsApp ni the most popular social media tondu kwina andu matari Facebook matari Twitter no mari WhatsApp koguo taru ungikorwo na contacts ta 3,000 kana 1,000 kana WhatsApp groups hakwita 50 taru kwina hindi ya siasa ndari WhatsApp group jero hindi ciothe koguo ugakora mundu iyo WhatsApp andu but it's very funny uria ungithondeka mbeca nyingi internet-ini ugakora iyo WhatsApp ni no ngwenderie kindu kuri andu 100 tondu riu WhatsApp groups ndio ni cigana tuthia nginya no njage nginya kuona message ya mundu tondu riu ndina WhatsApp groups kwa ciothe cia client akwa gakorwo ta 50 gakorwo ndingi cia siasa ta 50 riu datara andu aria othe ingi reach na WhatsApp wika ogwikiri og blast message ndio rigi oigogo na kegora ne Joeli Mucembe ni event organizer no thondekagira Samido ona mwaritie cigana atia cioteti agoka Mount Kenya Shapers ya IG akagambia giposta giake pa agakora kundu kungi twaritie uria tugutwara Botswana ngeithi kanitha-ini handu etitwo igongo-ini ona ndakomba kurora uria mukwaritie akagambia giposta no gakora ndeto yo taru marari Saturday Dragon wakora kuihurite oguo so niguo ngugaga ati tungitindikirire atia uhoro wigie group ta icio uria tunginyitana na tuge titheru kuna ni turi thukumaga na nie ndina jeshi yakwa andu 200 aria mangioka gu push brand yaku riu group cia cigo ciana mundu gwitwo creator he mundu uria wathondekire group ya ta Facebook oguo nima he uria umithondekete agacoka amithondeka andu makaingira group-ini iyo koguo already ugikora group ena andu 100,000 200,000 group gakwa ni nene biu ri acio andu mena uhoti wa kunyitana mauge ithuĩ tũrĩ andũ 100,000 na harĩ andũ 100,000 ri ũngĩenderia andũ 10,000 product yaku ri nĩ gũkorwo wĩ mbere makĩria koguo mathondeka proposal kega matongoretio nĩ mwene group no nginya hagĩkorwo harĩ na ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra mũtingĩthiĩ mũrĩ andũ 100,000 kũrĩ mũndũ ũmwe he gũkorwo hena ngahĩha mũthiĩ mũmwe na menya tuge kũrĩ njogu tũkwĩre twĩna group ĩna andũ 200,000 na nĩenda tũkwenderia gĩkombe gĩkĩ ikombe icio nacio ikombe cigana ũna tũgakwĩra rĩu rĩ nĩguo tũgwĩka tũgakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo expectations na budget tũgakwĩra rĩu rĩ budget itũ rĩ ũngĩtũhe mbeca cigana ũna rĩ tũkũrutĩra wĩra ũyũ kwa ihinda rĩigana ũna na ici nĩcio milestones iria ũkũ expect tuge twanjie ũguo ta rĩu part ya mbere ya ũhoro ũcio ya campaign ĩyo ĩkorwo ĩrĩ awareness kwĩra andũ nĩ mũramenya atĩ njogu nĩ endagia ikombe we nĩ njogu nĩ endagia ikombe aca we ndũĩ we nĩ ũĩ rĩu nĩ wamenya rĩu hau nĩ wakinya handũ wamenyithia andũ atĩ gĩkombe gĩkĩ kĩa njogu nĩ kĩ market-inĩ na nĩ kĩrendio kuma hau rĩu nĩ mũrũge mwena ũcio ũngĩ rĩu wa kwendia rĩu nĩ wamenya njogu nĩ endagia gĩkombe ndũkĩgũre mani ndũkĩgũre gĩkombe gĩkĩ no woe kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ koguo nĩ ũndũ ũngĩhoteka it's very possible gũtuĩke andũ nĩ mekũnyitana andũ a group manyitane
na mathie ma pitch kuri client na muone wira haria thina ukagera na kindu da group ni ati ugukora o mundu riu andu 100 rimwe o mundu nekwenda kuria na mwenye group ni ekwenda kuria koguo kaingi uri uriaga ni mwene group tondu no mene wagithondekire group na mukire hau ni undu wake koguo kaingi no uthia kuri client akamwira riu ni group yakwe na andu maigana uguo on example ingeheana ni tariu tuge kwina group itako mention to matigenda kumenyeka ni marihirwo kwina group yari ya parenting ya Facebook koguo ni ngero ni client part of the strategy yari gwetha andu tacio makoma na group ya parenting koguo ni ngeriria admin ru admin apostaga tari kindu normal andu aga comment koguo no admin no the group tuge tuli fans of Njogu na kwina group tayo nigwetha admin fans of Njogu ne hari ngiathondekirwo na nie ndietikiririo kuingira gakora na andu 100 ya kindu no ndemba no ni group yaku rugo kaukera client gakonta ru mundu wa migunda ukamwira ithu tuli fans a Njogu ni andu ria tuthika tuonaga kameme ka tumfuataga kuria areka kiria areka na ndina andu 100 koguo andu aya 100 no magure migunda eno admin ona mundu ria ritwa riake ri hau gutiri kindu ari na rights koguo andu ni marugagio no ni ndironire bara irari hodikio kana ni muramionire thiini wa ni rarehirwo nginya social media ini uhoro wigi group imwe ya Facebook ya babiwa ugakora kuri nyingi andu mahuthagira ku blackmail instead ya kumihuthira oguo ri we ni twakumenya wina kaundu blackmail ni ndigetha tutigakwanike ndeto yo nayo atia tahathari kuri aria mangienda kuingira mawira-ini ta macio ona haha ingenda kwariria client na mundu ria atumira platform iyo. First of all taru client ingenda kusisitiza muno uhoro wa kuhaya professionals tondu hindi ingi kana maita maingi kambuni nyingi tondu wa cut cost marenda gwetha mundu kariako mundu arathia bindo niwe arandika na social media niwe areka horo uyu wahaya professional kana even a consultant tondu uhoro uyu maita maingi client exploitagwo tondu wa kudeal na andu aya directly tondu ingi approach ni kambuni teyo fegi ira tajitwo hawe tariu ni ingi approach directly no mwaka indi maringe onani tondu riu ni njui kambuni iyo ni nene no riu kambuni iyo ingitumaga proxy tariu indumire nick ni nguona mundu uyu labda onake ahetwo ka budget gake kanini kana hindi yo mundu uyu outsider ni agukuhe perspective ya mundu uyu tariu ni ngoretwo ndina client ona wiki cia nyingi ta like 2 weeks ago akahorero thimu o uguo tu mundu aramwira twina horo uyu na ntukuringa muno na kurathi uria kurathire mundu ucio ni aranyitirwo na hindi yo nderaga client mundu uyu wa engage direct riu no athukia tondu riu mundu uyu ni amenya we no amba gwitigira koguo riu amenya no amba gwitigira ka kwenda ka weakness hanini ni agutumira horo ucio riu against kana even in future tondu tondu ako blackmail ritarimwe ritari yakere ni maundu maya matithira tondu ni internet ta gatheti ni wikitene gatheti riu wamenyaga horo uyu warugamia umuthi mbere ukite ringi ni uguikaikara riu internet no delete nya create pseudo account igi koguo horo ucio ndugathie kana delete website ni undihe delete website ni create website igi uguo ni mundu ucio ekaga aka delete aka create website igi ahayo mbeca ni Njogu akire agaikaikara ahuta ringi akaririkana bethe haha god na thoko agathondeka ringi uhoro ucio the same thing ni mukaetha mundu uyu ringi no mundu ucio ndai na account iria arahuthagira ni create igi ginya personality igi tas uguo kwitaga pseudo accounts ni create uhoro ungi aga create crisis riu mwathi mwetha ringi mugakora no mundu uria tondu riu internet no uji create maita maingi no u create uria urenda umuthi no ndite Nick rucio no ndite Njogu rucio uguo koguo how
client I engage first of all a professional. Number 2 ni uhoro uyu wa crisis. Andu aingi matuwe ku handle crisis mabaa kumaka. Ru maka reactive. Na hindi ura handle taru akoni carbon. Na carbon tita mundu. Andu okay sheria ine carbon yagota individual no carbon ta mundu. Koguo ona carbon ciothe kana nginya wina biashara yaku nini no mwaka wicire uri ungi handle a crisis. Todo everywhere is prone to have a crisis. Na andu aingi mararun biashara omothe nginya ko mundu uyu munini aruta kawira kake kanini areciria ndangĩgia crisis. Everywhere is prone to a crisis. Koguo no mwaka uko na crisis communication plan. Riu kuri mundu uyu ũngĩ arageria ku blackmail umenye hindi ya muici Ndiko ciake igũkinya. Ndenda turore message kuma kuri aria maratwirorera rucini rwa muthi na ndirenda tugicoka Nick na Wanjoi mukorwo mugiciria uhoro wigi tokorwo numbers ciakwa ni nini ndire na following nene ni makinya mariku mungitara mundu ambiririe gukinyukia nigetha akorwo ena numbers iria ungihota gukorwo ugitwarira client nigetha one tither kuna uya na following inge build up following yakwa na njira iriku no reke nyambe ndore SMS iria tutumeirwo guku. Okay, Amos more fire. Amos more fire aroiganie ingikorwo njereirwo ni kuinuka ni nyonagira mohoro Facebook-ini ndinjira makaga kuhituka ngamenya uria guikaire bururi-ini ini tago Amos more fire. Martin Karugo nake aroiga nie no mbica njikagia Facebook no ndire ndamenya uria ingithondeka faida nayo no nyende kumenya uria ingithondeka channel yakwa ya YouTube na ngie na umithio ndirenda Nick munyite ciuria icio. Uyu ni arenda aroiga to mbica ari ikagia riu ni arenda guthondeka kanyamu. Magi Njoroge aroiga nyendete Nenda ni undu wa mohoro na kwaria na andu in real life ndiendete mehe no gwakinya ni FB Facebook no njuge uria ngwenda. Nso wa free area aroiga nie nyonete faida tondu inge post undu mini fans mokaga massage na ngakora nowadays ni ndona wira oro undu mwe na kuheo show ngona mishara bas. Mso wa free area ni arathukuma na kiria giake. Kenneth Kenywa nake aroiga niona TV ni yaheire mohoro menyagira guku nenda-ini mothe kuma roko nginya international news gacoka ngaigira group-ini cia mehe ni undu wa guthondeka ngoro. Etago Kenneth Kenywa no aroiga go Fortune wa weru nie nyendagiria indo ciakwa hoods na t-shirts Facebook na WhatsApp gwakwa kuriagwo ni undu wacio. Thank you Honorable Fortune wa weru na ni njaga muno na nduri wanjira undehere hood yo nani egwika order. Wa muturi aroiga nie no muhai nganina stress. Ari wa muhaya kanina stress. Reaction yanyu kuri acio yanjiriria na Nick. Ndakena muno kuigwa he mundu kinyaga kukurina stress na agakena ni kumenya ati riria waigua meciria ma gutora ihenya ni ingiraga na hau riu kuona ati mundu ni akuingira rurenda-ini ndona mugita nenda cia ukinyaniria mundu agathi nenda-ini cia ukinyaniria na agatwika ati ni akuigira mutu kwake ni kuranduga gitunguru nundu wa nenda icio he bata na riu uria kiuria gaku kia uria mundu agikinya handu athondeke following njega akorie account yake na akorwo akihota kwimathira na nenda cia ukinyaniria o uria ngugite hau gabere-ini he bata gukorwo ugichan kiria uraikia social media-ini na kiria urapost account-ini yaku tondu kwaria umuthi uyu tungiuga o mundu ariririe uhoro wa tuge kindu kira trend tariu uhoro wa ngigi mundu gutwike umuthi kwariria uhoro wa ngigi ungiari uhoro wa ngigi hinda rigana atia tondu ngigi ni cirokire ane maciekuo no cigutura ni ciguthie he bata gakorwo wina mbica ya uri ukwenda matuko mana hau gabere makorwo mahana aiko ukwenda gukorwo ukimenyekana ta Njogu wa Njoroge wa kwendia migunda kana Njogu wa kwendia ngari kana Njogu wa kwendia indo okerio uriuga ni ukwendia reke kiria uguthondeka account iyo kuhuthira ya kwendia maundu mau ikorwo kiria iraikia
na kiria ukorwo ukiariria uhoro wakio kuria rurenda-ini ni kindu gikonie kiria urendia tondu muga consistency is key umuthi njukenyo ni uraria uhoro wa migunda rucio migunda muthenya ucio ungi migunda muthenya wa kana migunda njuke mweri meri nyondo araria uhoro wa migunda ni ngumenya uyu ni aramenya kiria areka na ni mundu ingenda kamugunda ni mundu ingithie hoekirira na njira ati namenya ni atia budget ino yaku ri budget ino yaku na kuringana mabataro maku ri no wone kina na kina tondu already ni we prove it kuri andu aria maragufuata ni ukinyite handu ukamonia ati niguo njariri uhoro tatakere tamehetie ati ni ngai handira muhe ni kindu njui he bata gugia na following atia na likes nyingi kana guhuthira shortcut karia mwathondekagira andu to likes andu magikinya milioni imwe magicoka Twitter iki ma verify ugikora 300 ni mathie ni yakwa ni a little bit not way to do it akona we nwendagia migunda kana wira waku ni wenda kugia followers nona ici ngurubu ka make sure ko ndiko ura post akona uhoro wenda kumenyekana na kwendagia nguo ugathi akona yo fans of njogu ugatinda ugipostaga ukorwo tondu riu ko ndiko andu aingi mari njenda gukuhenia ati kwina ka technique kangĩ kanini ka gukuria akwenda kunyita attention ya njogu wa Njoroge ukamutag Twitter ukamutag Instagram ukamutag maundu maku mothe hindi mwe njogu ni akaretweet kuri andu ake na akwenda kumenyeka taru akoni Facebook tondu riu ndore TV ndore radio ndore gatheti-ini urio hau na ndwenda guthondeka numbers ugethaga andu aya maina numbers wakomentaga nginya kone kumusifu kiroko higo taru Instagram ya Njogu ni komentaga higo ciothe nginya wa post kindu uketha andu aya maina numbers akano amenya gicoi no agucokeria na numbers make sure gicoi no uraredia kindu andika uga comment ugathi akoro ni ta kuna groups nyingi Facebook ndenda ku insist muno na Facebook tondu Facebook ni platform imwe ona ni mwenyewe ndime overlookaga no Facebook ni ku andu aingi mari na ku thoko ire nene na ku thoko ire nene although andu ni marorera Instagram anini no ndingikinyira thoko ya Facebook ndingikinyira thoko ya Facebook Instagram ndikari yakwegana na gupose na tandu turi orari ukahura tandu ana Nairobi koguo no menye platform ciothe kwina uria ufatire kwareria andu acio tari uria andu ungereria andu a Facebook turi ingi mareria andu a Twitter turi andu a Facebook no ndimere say amen for blessings na andu a Facebook ni magushare uhoro ucio mauge amen kana ma comment igithinya ndikeugo Twitter ni ngorumwo muno kana igithinya ndikeugo Instagram gutire nginya mundu akuona koguo no mwaka umenye tari ni menyaga Facebook ni kuo aciari akwa mari andu othe a gicagi andu othe aria manjui kuma cukuru riu maundu maria njikaga taru Twitter magioka Facebook ingige ugwati utahana riu tu ndiramenya andu a Facebook ti hindi magoka Twitter wagani wakwa othe ukori Twitter na oro wakwa othe serious ukori Facebook na ndothe othe aria ndenda kuhenia ndiraikara wega ngoro ndi Instagram na WhatsApp stories koguo no mwaka understand uria platform ciothe uria ukwaria ungiaria taru Facebook akono nwenda kumenyeka uri mundu wa migunda ukarora ni group ciko cia andu akwendia migunda niko ma agent ma broker mako mari niko clients ma Facebook mako mari taru akondretha nyumba ni menyaga no agenyethera nyumba njaga cia current tondu horo wake uyurite uguo Twitter account yake taru ungirora na ungirora iyo account yake uria ara post horo ucio wa nyumba ni nyumba ici cia besha nyingi apostaga Twitter nyumba ici cia besha nini to ni amenya Facebook ni mass market agwikira Facebook oguo koguo uria ingira mundu akwenda gwaka numbers ciaku wambe urore wenda kwareria andu ariku akwenda kwareria thoko nene menye Facebook ni thoko nene koguo umenye uria ungiareria andu a Facebook na kuria ukumakora andu aria urenda kwareria andu urenda to no utwike wina account ya andu 10,000 numbers no riu andu acio 10,000 tikire urenda ku achieve kana ti biashara urenda gwika
nona tariu nona riu wewe biashara-ini ya media tondu wewe mundu wa media koguo agia andu 5,000 gwaku ni ra work for you tondu wenda kwariria andu aingi wenda kuonekana kwina andu aingi tariu ni njui no portfolio yaku nukuga the TV presenter ndina following yakwa social media ndio nikio taugaga iyo ndina following yakwa social media na ni unyonaga Njogu ona angepost kindu Instagram kana Twitter ona ndangena reply yakwa no yacie nyingi no mwaka ndemwire ta retweet kindu kiu yes so building numbers there is no guti uri andu mega maybe twika rocket science no akorwo na BA no promote post yaku to ni less than igana a day ukagia likes no oruo icio likes cia wagura andu acio matiagroire nawe koguo matiku understand matikui nona kwe andu maguraga icio likes ona Facebook ni gwitekeria ona ikio Instagram irutire horo ucio wa likes to ani ma realize that andu aingi influencers mathondekaga bia nyingi ona gukira platform itself uria influencers all them anite the ngima ni more than kiria Instagram ira ko maambia kuruta likes no mauga ni horo wa self esteem but it's just a business decision so ti horo unene no aji akwa wina mukawa wa kumunini ta kwina murata wako akwa na handu akiendagia cai na mandathi apostaga icio gurufu nyingi na by the andu aingi mamwe mundu wa Facebook na riu ritwa riu gitwika brand name na ni kunyitanyitaga thimu tondu he posti riria wakiri nyamu-ini yakwa wekirire wogire God is not an option he is a necessity or something like that na igithie mundu umwe outside the country wa Nigeria agikararia nyamu yo riria ndakimirorete ni reach yao ni yakinyite 17 million people all over the world na all over the world no kona ati no uhuthire kiria giki social media ukorwo ukigacira na ukorwo ugikinyira nginya nja ya bururi hari undu wegie aini na nigucokeria Ngai ngatho aini itu ni mamenyete uhoro wigie social media kwe brand kugerera social media ona no mathondeke mbeca uhoro wigie merchandise yao thini wa social media ndio kana no gwete undu umwe ukiringithania na aini amurimo tondu kainde-ini gaka aini mararora o thini wa YouTube peke yake ati ekira rwimbo agatuikagiria thini wa grupu nigetha to view na to subscribe to the YouTube channel yao but there are other ways magihuthira social media kana kuhuthira nyamu ino ona guthukuma mbeca ingi ona kiria kia ndakaririe muno ni John D ari murata wakwa obviously through John na ni dionete unene wake uria womeire later tondu muto ucio ari legend ngenda kuheana example na ingimu compare na Michael Jackson estate yake last year ino ni kindu unge google last year Michael Jackson estate yake yadedekire around $1 billion iyo ni 100 billion na mundu ucio akuire 10 years ago actually 100 billion yes that's 100 sha Kenya na mundu ucio akuire 2009 nona iyo na koguo ni kumaanisha rwimbo rwake rwa mwisho akono ainite yari 10-15 years ago na ungirora uhoro uyu wa aini agikuyu maina influence nene muno na aga ndiye kana ni moi I think matioi to ni thiaga YouTube ngona mundu ona twaragia uhoro uyu na Nick na murata ungi witu muini ugathia YouTube yake ugakora mundu uyu aina 500,000 views na family no ya Gikuyu kana no nyumba ito ya Gikuyu no nyumba ito ya Mubi twina the highest purchasing power ya anything in this country ona ugena products nyingi cikorwo tailored uhoro uyu witu tondu ithu ni twina the highest purchasing power na muini uri ingenda kumwira ni no ritwa riaku no ikorwo riri nene ona gukira nyimbo cia uraruta ona ungenda kuma compare na andu acio ku abroad wona mundu auta album yake agithie tour aina merchandise aina documentaries yani aina maundu maingi apakejete around waini ucio tondu waini ucio wake kwena handu ungikinya ru withindekere products ingi
wini uyu ni ura support biashara ici ingi ta riu ngirora ta riu mundu ta tuge ta Jay-Z aina njohi ici yake athondekaga aina t-shirt aina nguo ciake aina maundu maingi koguo ona mundu ta Njogu tuge for example tuge Njogu ni ari haha ta riu mundu ta Njogu aina following yake nene no athondeke t-shirts cia Njogu na slogans cia cimikaine ni ndi fan wa Njogu ni ngugura tondu ndenda kumu support ohoro-ini ucio wake koguo aini aitu kana our celebrities mamenye maina fan base nene muno maina following nene muno to mwaka mariragire munene igo ciothe kwina kindu kia happen ati MCSK kana Skiza kana kini ma tondu wina revenue streams ingi ta riu ni no nyende kuona Kegia Water kana Gacathi kindu kana Njogu uguo kana Muigai kigutha t-shirts kana kigutha na andu ni makugura by the celebrities aitu matue power area mainayo andu ni makugura tondu wako Njogu ni ndroka ngakwira atiri kebesha fulani o advertise kindu social media ni yaku what tells you andu aku ni kumanisha andu aku first no ni maguraga indo kuma andu angi na ndacoka gwaku maita maingi no kumenya haya by the way kumbe kindu giki no githindekere bia kana no githindekere kindu fulani uguo ni woni ndirenda tuoe bureki ya ndagika cigana ona tugicokereria no nyende kuigua uhoni waku wigie direct ya social media ona kiuria kiria ungikorwo wina kio kigie social media ona tutariria yaku ri itagwo atia witaga atia Facebook ni tugukorwo tukirora wagweta na wika na turore post iria ora postete turore post ya mwisho ora ora postete ni tutwarane tu hamwe tukione umihuthagira atia nigetha internet thiini wa bururi wa Kenya mawira maria tuguthondeka manene megukorwo thiini wa social media otoguo uraigua na njitikire na ko admit kana gwitikira ni ati ona ithuĩ twĩ thiini wa session cia TV ona session cia radio thikũ ici nĩ tũraguthwo na njĩra nene makĩria nĩ social media ugakorwo nĩ irakorwo ĩ mbere makĩria ona ningĩ nĩ accessible kũrĩ mũndũ anytime harĩa hothe tondũ ndũrĩgĩkua TV yaku tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu ona nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ media na social media vis-a-vis ũrĩa ũngĩkorwo na session ĩngĩ neneha ona gũkĩra ici twĩ nacio ndũgathiĩ haraihu.